Mũthikĩrĩria wa Mũnjirũ wa Mwangi, nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia Mwathani. Wĩ mwega? Ona ni ndĩ mwega, na nĩ ndĩrakũnyita ũgeni rĩngĩ kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, ngĩmenya nĩ warahũkire na wĩna thayũ na wĩna ũgima wa mwĩrĩ, na Ngai nĩ akũmenyereire. Ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai atwamũrĩire tũhote kũigua ithomo rĩake kuma ibuku rĩake itheru, maandĩko-inĩ make matheru. Ibuku rĩrĩa ratũhotithia gũthoma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ Isaia gĩcunjĩ kĩa 36 na gĩcunjĩ kĩa 37. Namba cia magũrũ-inĩ cia kuona na ihenya mũndũ ũngĩenda gũthoma na niĩ nĩ namba 849 o nginya namba 851 mabuku-inĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ mabuku-inĩ marĩa makũrũ. Na itanathoma nyambe ngũnyite ũgeni wengĩ gũcokeria ngatho wĩtĩkĩrĩte kwĩnyitithania na channel ĩno ya Mũnjirũ wa Mwangi na njĩra ya gũ subscribe. Ngakwĩra ndiroya ũndũ ũyũ ta kawaida, gĩtũmi nĩ ũnyonetie bamĩrĩ ĩno no ĩrakũra na no ĩgũthiĩ na mbere ĩkũrĩte na no ĩgũthiĩ na mbere na gũtherema. Nĩ ngwĩraga kaingĩ njĩra ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka. Ingĩũka haha njarie hatarĩ na mũndũ ũranyonia kũnyita mbaru kana kũnyũmĩrĩria kana gũtwarana hamwe na niĩ, nĩ ngũkorwo ngĩkua ngoro na njigue gũcoka na thutha na nemwo nĩ gũthiĩ na mbere. No tondũ nĩ ndĩrakuona ngamenya ndirĩ wiki rũgendo-inĩ rũrũ, twĩna mũndũ tũromanĩrĩria nake na rũgendo nĩ rũkuhĩ na nĩ rũkuhĩhaga andũ magĩthiĩ marĩ erĩ. We nawe ũtenyitithanĩtie na bamĩrĩ ĩno ya Mũnjirũ wa Mwangi, ngakũria na gĩtĩo, ũngĩigua nĩ warathimwo nĩ kiugo gĩkĩ, ũikũrũke hau thĩ wĩtĩkĩre gũ subscribe na nĩguo ũkorwo ũgĩtanio na bamĩrĩ ĩno ya Mũnjirũ wa Mwangi, na nĩguo rĩrĩa ndarekereria kiugo ta gĩkĩ gĩkahota gũgũkinyĩra ona ihenya o ta ũrĩa Ngai angĩenda gĩgũkinyĩre, na kĩhote kũrathima ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ. Na Ngai nĩ agũtũrathima na no agũthiĩ na mbere atwĩkĩte wega. Na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ, mwaka wa 14 ĩrĩa Hezekia mũthamaki akorirwo athamakĩte rĩ, Senakeribu mũthamaki wa Ashuri nĩ ambatire akahũrane na matũũra mothe marĩa maigĩrĩtwo ma Juda, akĩmatunyana. Nake mũthamaki wa Ashuri akĩrekia Rabishake oime Lakishi akinye Jerusalemu he Hezekia arĩ na mbũtũ nene ya ita. Nake Rabishake agĩkĩrũgama mũtaro-inĩ wa karia karĩa ka rũgongo igũrũ, o karĩa karĩ njĩra-inĩ ya gĩtwari ĩrĩa ĩgereire gĩthaka kĩa mũthambia nguo. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Eliakimu wa Hilikia ũrĩa warĩ mũrori wa maũndũ mothe ma nyũmba ya mũthamaki magĩthiĩ harĩ we mena Shebina mwandĩki marũa na Joa wa Asafu mwandĩki wa maũndũ ma ihinda rĩu. Nake Rabishake akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩi mwĩre Hezekia ũũ atĩrĩrĩ, mũthamaki ũrĩa mũnene, o we mũthamaki wa Ashuri, akũũria atĩrĩ, mwĩhoko ũyũ ũtũire wĩhokete nĩ ũrĩkũ hihi? Niĩ nguuga ũũ, ũtaarani ũrĩa ũtaaragwo, ona hinya ũrĩa uugaga wĩnaguo wa kũrũa mbaara, no ciugo cia tũhũ. Rĩu-rĩ, mũndũ ũrĩa wĩhokete tigetha ũmene-rĩ, nĩ ũrĩkũ? Atĩrĩrĩ, we wĩhokete atĩ nĩ ũgwĩtirimia na kamũrangi kau kagondoku, nako nĩko Misiri. Na rĩrĩ, mũndũ angĩtirimia nako kamũtheca rũhĩ karũtũrĩkie. Ũguo nĩguo Firaũni mũthamaki wa Misiri atariĩ harĩ andũ othe arĩa mamwĩhokaga. No mũngĩnjĩra ũũ, ithuĩ twĩhokete Jehova Ngai witũ-rĩ, githĩ ũcio tiwe Hezekia atharirie matĩri make ma kũndũ gũtũũgĩru?
ona igongona ciake, na agĩcoka akĩĩra Juda na Jerusalemu ũũ: mũrĩhoyagĩra Ngai mbere ya kĩgongona gĩkĩ? Mũrĩhoyagĩra Ngai mbere ya kĩgongona gĩkĩ? Na tondũ ũcio na kĩgĩe na karĩko na mwathi wakwa mũthamaki wa Ashuri, na niĩ ngĩkũhe mbarathi 2,000, angĩkorwo we mwene haku wakĩhota kwĩyonera acia haici. Rĩu ũngĩkĩmaga-rĩ, wakĩhota atĩa gũtũma ũmwe wa anene arĩa anyinyi mũno a thigari aitũ, ithuĩ ndungata cia mwathi wakwa, ahutate ore? Na ũtũire wĩhokaga Misiri nĩguo ũteithio na ngari cia ita, ona andũ arĩa mathiiaga mahaicĩte mbarathi. Kaĩ mũgwĩciria atĩ nyambatĩte hũrane na kũndũ gũkũ ndĩkũniine Jehova atarĩ ũhoro-inĩ ũcio? Jehova nĩwe wanjĩrire atĩrĩ, ambata ũthiĩ ũkahũrane bũrũri ũcio, ũniine biũ. Hĩndĩ ĩyo Eliakimu na Shebina na Joa magĩkĩĩra Rabishake ũũ: twagũthaitha, aria na ithuĩ ndungata ciaku na rũthiomi rwa Suriata, nĩ ũndũ nĩtũkũrũigua, no tiga gũtwarĩria na rũthiomi rwa Ayahudi, andũ aya maikarĩte rũthingo-inĩ igũrũ makĩiguaga. No Rabishake agĩcokia atĩrĩ, kaĩ mũgwĩciria atĩ mwathi wakwa akĩndekirie harĩ mwathi wanyu, ona harĩ inyuĩ, nĩguo ndĩmũhe ũhoro ũyũ, na ndandekie harĩ andũ aya maikarĩte rũthingo-inĩ igũrũ, o aya makarĩa mai mao o ene, o aya makarĩa mai mao o ene, na manyuage mathugumo mao merũmwe na inyuĩ? Hĩndĩ ĩyo Rabishaki akĩrũgama, akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, akĩaria na rũthiomi rwa Ayahudi, akiuga atĩrĩ, inyuĩ ta iguai ũhoro wa mũthamaki ũrĩa mũnene mũno, o we mũthamaki wa Ashuri. Mũthamaki ũcio oigĩte ũũ: menyai mũreke Hezekia amũheenie, nĩ ũndũ ndehota kũmũhonokia. Ona ningĩ menyai mũreke Hezekia atũme mwĩhoke Jehova, akiuga ũũ: ti-itherũ Jehova nĩegũtũhonokia, narĩo itũũra-rĩ, rĩtineanwo moko-inĩ ma mũthamaki wa Ashuri. Tigai kũigua ũhoro ũrĩa mũkũheo nĩ Hezekia, nĩgũkorwo mũthamaki wa Ashuri oiga atĩrĩ, ta rekei tware ũhoro na inyuĩ kũgĩe thayũ, na mume kũu mũrĩ, mũke harĩ niĩ, na mũndũ o mũndũ atũũre arĩĩaga thabibũ cia mũthabibũ wake, ona ngũyũ cia mũkũyũ wake, na ningĩ inyuothe o mũndũ anyuage maĩ ma irima rĩake kĩũmbe, o nginya rĩrĩa ngoka kũmũiyĩra ndĩmũtware bũrũri ũtariĩ o ta bũrũri ũyũ wanyu, naguo nĩ bũrũri wĩ ngano ona ndibei, na wĩ irio ona mĩgũnda ya mĩthabibũ. Wĩmenyererei Hezekia ndakamũringĩrĩrie akiuga atĩrĩ, Jehova nĩegũtũhonokia. Rĩu-rĩ, he ngai ona ĩmwe thĩinĩ wa ngai cia ndũrĩrĩ ĩrĩ yahonokia bũrũri wayo ona rĩ, ĩkĩũruta moko-inĩ ma mũthamaki wa Ashuri? Hĩ! Ngai cia Hamathuri ikĩrĩ ha rĩu? Ĩ cia Aripadi na cia Sefarivaimu? Ngai icio-rĩ, nĩciahonokirie Samaria? Ndikarĩgwatĩre. Nĩ ngai irĩkũ thĩinĩ wa ngai ciothe cia mabũrũri mothe irĩ ciahonokia bũrũri wacio? Ndikawĩgwatĩre. Atĩ nĩkĩo mũgwĩciria atĩ Jehova ahonokia Jerusalemu? Ndikarĩgwatĩre. No rĩrĩ, no gũkira makirire ki, na matigana kũmũtumũka, nĩgũkorwo mũthamaki athanĩte ũũ: mũtikamũcokerie ũndũ. Hĩndĩ ĩyo Eliakimu wa Hilikia, mũrori wa maũndũ mothe ma nyũmba ya mũthamaki, na Shebina mwandĩki marũa, o Joa wa Asafu mwandĩki wa maũndũ ma ihinda rĩu, magĩthiĩ magĩkinya kwĩ Hezekia, matembũrangĩte nguo ciao, makĩmũhe ũhoro ũcio.
Rabishaki oigĩte gĩcunjĩ kĩa 37 na gũgĩkinya atĩ mũthamaki ti Hezekia aigua ũhoro ũcio, agĩtembũranga nguo ciake, akĩhumba taama wa ikũnia, agĩthiĩ agĩtoonya nyũmba ya Jehova. Ningĩ akĩrekia Eliakimu mũrori wa maũndũ mothe ma nyũmba yake, na Shebina mwandĩki marũa, ona athuuri amwe a athĩnjĩri Ngai, mehumbĩte mataama ma ikũnia, mathiĩ kwĩ Isaia mũrũ wa Amozu mũnabii, magĩkĩmwĩra atĩrĩ, Hezekia oiga ũũ: mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa thĩĩna na wa ngũmano, ona wa kũmenwo, nĩ ũndũ twana nĩ tũkinyĩrĩire hĩndĩ ya gũciarwo, na hinya wa kuohoka ũkaaga. No gũkorwo Jehova Ngai waku nĩaiguĩte ũhoro ũcio warĩtio nĩ Rabishake, ũrĩa ũrareketio nĩ mwathi wake, mũthamaki wa Ashuri, oke arume Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Nake Jehova Ngai waku arũithanie ũhoro ũcio aiguĩte. Tondũ ũcio, hoera andũ aya matigarĩte ũrorete igũrũ. Nacio ndungata icio cia mũthamaki Hezekia igĩgĩkinya he Isaia. Nake Isaia agĩciĩra atĩrĩ, ĩrai mwathi wanyu atĩ Jehova ekuuga ũũ: menya wĩtigĩre ciugo icio ũiguĩte, o icio ndungata cia mũthamaki wa Ashuri inumĩte nacio. Atĩrĩrĩ, nĩngũmwĩkĩra ngoro ingĩ, nake nĩakũheo ũhoro wa mũhuhu, naguo ũhoro ũcio ũtũme ũhũndũke acooke bũrũri wake we mwene, na niĩ ndũme oragĩrwo na rũhiũ rwa njora o kũu bũrũri wake kĩũmbe. Nake Rabishaki agĩkĩhũndũka, agĩkora mũthamaki wa Ashuri akĩrũa mbaara na Libina, nĩ ũndũ nĩaiguĩte atĩ nĩoimĩte Lakishi. Nake mũthamaki wa Ashuri akĩigua ũhoro wa Tirihaka mũthamaki wa Kushi ũkĩheanwo ũũ, atĩrĩrĩ, nĩoimagarĩte agoka kũhũrana nawe. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa aiguire ũhoro ũcio, agĩkĩrekia andũ he Hezekia, akiuga atĩrĩ, thiĩ mwarie na Hezekia mũthamaki wa Juda, mũmwĩre ũũ: menya ũreke Ngai waku ũrĩa ũikaraga wĩhokete akũheenie, akiuge atĩ Jerusalemu rĩtitunyanĩtwo, rĩnenganĩrwo moko-inĩ ma mũthamaki wa Ashuri. Atĩrĩrĩ, we nĩwĩiguĩrĩire ũrĩa athamaki a Ashuri maneka mabũrũri mothe, makamamũra o makũninwo biũ. We nĩwe ũgũkĩhonoka? Kũrĩ kuoneka hihi atĩ ngai cia andũ a ndũrĩrĩ iria a baba maninire o kũnina biũ nĩmahonoketie? Nacio nĩ Gozani na Harani na Rezefu, ona ariũ a Edeni arĩa matũire Telasaru. Rĩu-rĩ, mũthamaki wa Hamathu arĩ ha? Ona mũthamaki wa Aripadi, ona mũthamaki wa itũũra rĩa Safivaimu, ona wa Hena, ona wa Iva. Nake Hezekia akĩiyũkia marũa macio moko-inĩ ma andũ acio mareketio, akĩmathoma, agĩcoka akĩambata agĩthiĩ nyũmba ya Jehova, akĩmakũnjũra akĩmaiga mbere ya Jehova. Nake Hezekia akĩoya Jehova akiuga atĩrĩ, we Jehova mũnene wa ita, Ngai wa Isiraeli, o we ũikaraga gatagatĩ-inĩ ka makerubi, we wiki nĩwe Ngai mwene mabũrũri mothe marĩa mathamakagwo gũkũ thĩ, na nĩwe wombire igũrũ na thĩ. Tega gũtũ. We Jehova, wĩiguĩre ũhoro ũyũ, racũria maitho maku, we Jehova, wĩonere ũrĩa maũndũ maya matariĩ, ona wĩigue ciugo ici ciothe Senakeribu arehithĩtie, nĩgetha arume Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Ti-itherũ, Jehova athamaki a Ashuri mananina ndũrĩrĩ ciothe, ona mabũrũri macio, ona magĩikia ngai ciacio mwaki-inĩ, nĩ ũndũ itiakoragwo irĩ ngai cia ma, no cia wĩra wa moko ma andũ.
ithondeketwo na mĩtĩ ona mahiga, na tondũ ũcio igĩkĩninwo biũ. Tondũ ũcio, we Jehova Ngai witũ, ndagũthaitha ũtũhonokie rĩu, ũtũrute moko-inĩ make, nĩgetha mothamaki mothe ma thĩ mamenye atĩ we nĩwe Jehova, o we wiki. Hĩndĩ ĩyo Isaia mũrũ wa Amozu akĩrekania he Hezekia, akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova, Ngai wa Isiraeli oigĩte ũũ: kuona atĩ nĩ ũhoete ngũhonokie harĩ Senakeribu mũthamaki wa Ashuri-rĩ, ũhoro ũrĩa Jehova arĩtie ũmũkoniĩ nĩguo ũyũ: mũirĩtu gathirange mwarĩ wa Zayuni nĩ kũmena akũmenete, na agagũthekerera agakũnyarara, mwarĩ wa Jerusalemu nĩagũthiũrũrĩirie mũtwe. Rĩu-rĩ, ũcio ũmenete ona ũkamũruma-rĩ, nĩ ũrĩkũ? Na ningĩ-rĩ, ũraihĩtie kanua, onamo maitho maku ũkamakũũra, ũkĩrĩre ũ? Nĩ ũkĩrĩre ũrĩa mũtheru wa Isiraeli? We-rĩ, nĩ kũmenithia wamenithirie Mwathani na ũndũ wa ndungata ciaku, ũkiuga atĩrĩ, tondũ wa ũrĩa ngai ciakwa cia ita cingĩhĩte-rĩ, nĩ kwambata nyambatĩte o kũrĩa gacũmbĩrĩ ka irĩma, ona ngakinya ituri-inĩ cia Lebanoni kũrĩa gaturu. Nayo mĩtarakwa yakuo ĩrĩa mĩraya mũno nĩngamĩtema, ona mĩthengere ĩrĩa mĩega mũno yakuo, ona ndonye kũndũ gwake kũrĩa gũtũũgĩru makĩria, o kũu kĩrĩti-inĩ kĩa mũgũnda wake ũrĩa ũciaraga maciaro maingĩ. Nĩndĩyenjeire maĩ na ngamanyua, nacio njũĩ ciothe cia Misiri ngacihũithia na ikinya rĩa magũrũ makwa. Jehova arakĩũria ũũ: kaĩ ũtarĩ waigua atĩ nĩ niĩ ndekire maũndũ maya o tene, ona ngĩciirĩra ũhoro wamo mahinda marĩa ma tene o tene? Na rĩu nĩguo ndahingia ũndũ ũcio biũ, atĩ we nĩwe ũthuurĩtwo ũtuĩke wa kwananga matũũra marĩa mairigĩtwo, matuĩke maganjo merĩ matheri ma hĩba cia mahuti. Tondũ ũcio andũ arĩa mamatũũraga-rĩ, hinya wao nĩwamanyihĩire, na makĩgeara ona magĩconorithio, nao magĩkĩhana o ta nyeki ya gĩthaka-inĩ, ona ta kanyeki karuru, ona ta iria imeraga nyũmba igũrũ, ona ta ngano ĩrĩa ĩhĩte ĩtanakũra. No rĩrĩ, mĩikarĩre yaku nĩndĩmĩũĩ, ona miumagarĩre, ona mĩinũkĩre, ona marakara marĩa ũndakarĩire. Tondũ wa marakara macio ũndakarĩire, ona ningĩ tondũ wa ũrĩa rũng'athio rwaku rwambatĩte rũgakinya matu-inĩ makwa-rĩ, nĩ gĩcũhĩ gĩakwa ngũgwĩkĩra iniũrũ, nako kanua gaku ndĩkohe na mũkwa wa kanua, njoke ngũhũgũre na thutha, ngũcokie na njĩra ĩrĩa wokĩire. We nawe Hezekia-rĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ũgũkũmenyithia ũhoro ũcio, atĩ mwaka ũyũ mũkũrĩa irio cia maitĩka, onaguo mwaka wa kerĩ mũkarĩa maitĩka ma irio oro icio, naguo mwaka wa ĩtatũ kĩhandei na mũgethe, na mũhande mĩgũnda ya mĩthabibũ na mũrĩe maciaro mayo. Namo matigari marĩa mahonokete ma nyũmba ya Juda nĩmagacoka gũikũrũkia mĩri na thĩ, nakuo na igũrũ maciare maciaro. Nĩgũkorwo Jerusalemu nĩgũkoima matigari ma andũ, onakuo kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni kuume arĩa makahonoka. Nakuo kwĩrutanĩria kwa Jehova mũnene wa ita nĩkuo gũgatũma ũndũ ũcio woneke. Tondũ ũcio, ha ũhoro wa mũthamaki wa Ashuri, Jehova oigĩte ũũ: ndagooka itũũra rĩrĩ, ona kana aikie mĩguĩ ona ũmwe kuo, ona kana arĩng'ethere na ngo, ona kana aite kĩhumbu
gĩa tĩri akĩrĩũkĩrĩra. Njĩra ĩrĩa okire nayo noyo akahũndũkĩra, na ndagakinya itũũra rĩrĩ, ũguo nĩguo Jehova oigĩte. Nĩgũkorwo nĩngagĩtiira itũũra rĩrĩ ndĩrĩhonokie nĩ ũndũ wa ũhoro wakwa niĩ mwene, ona ũndũ wa gũconokera Daudi ndungata yakwa. Nake mũraika wa Jehova agĩkiumagara agĩthiĩ akĩũraga andũ 185,000 o kũu kĩraro-inĩ gĩa Ashuri. Na rĩrĩa andũ marokire gũũkĩra rũcinĩ, magĩkora atĩ andũ acio othe no ciimba theri. Tondũ ũcio Senakeribu mũthamaki wa Ashuri akiuma kũu, akĩhũndũkĩra, akĩinũka gwake Nineve, akĩikarĩra kuo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ahoyagĩra nyũmba ya Nisiroku ngai yake-rĩ, Adarameleki na Sharezeru ariũ ake makĩmũũraga na hiũ cia njora, na makĩũrĩra bũrũri wa Ararati. Nake Esari-Hadoni mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Mwathani arathime ciugo ciake na atũme cituĩke cia gũteithia ngoro citũ ona mĩoyo itũ. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ kiugo gĩkĩ, na atũme ithoma rĩrĩ rĩtuĩke rĩa kũũmĩrĩria ngoro yaku, rĩgarũre mũtũũrĩre waku, rĩkĩhe mwĩhoko na rĩkwerũhĩrie mũtũũrĩre. Thengiũ, no tũkuonana ithoma rĩu rĩngĩ. Tindia thayũ.